Nĩngatho cia mwanya mwĩroreri wa channel ĩno itũ nĩgũkorwo ũkĩyonera video citũ. Rĩu mũini wa mũgithi Samido Muchoki nĩarutĩte mĩario ya kũgegania. Thutha wa baby mama wake Karen Nyamũ gũkorwo etereire mũno amũtambũre mũthenya wa Mother's Day. Hĩndĩ ĩrĩa aini na macelebrities na andũ aingĩ moire mũthenya ũyũ gũkenera anyina a twana twao na o hamwe na gũkenera manyina mao. Samido nĩ ũmwe wa arĩa meroreire mũthenya ũcio na kuga ũhĩtũke tu. Karen na Aidan nĩmathire nenda-inĩ ciao na gũkorwo makĩruta ndũmĩrĩri ciao iria ciamũkĩirwo nĩ arũmĩrĩri ao wega. Samido nĩakorirwo akĩruta ndũmĩrĩri nditũ kũrĩ Karen o hamwe na Aidan, ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩ mũkana mũrũrũ. Kuona Karen arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũthenya ũcio atĩ Samido nĩagũkorwo agĩkĩmũtambũra na kuona rĩu nĩwe menake kwa ihinda rĩrĩ, tondũ Aidan Nderitu nĩakoretwo agĩthiĩ Amerika na Aidan kuona nĩaregire gũkorwo arĩ thĩinĩ wa polygamy. Rĩu Samido augire mũthenya wa Mother's Day atĩ maisha no maya, akĩra Karen na Aidan Nderitu mamenye we no kinya awe akilima wana wake, na augĩte kũrĩa agũkorwo agĩthiĩ rwĩmbo na agekĩra tũimoji kuonania rwĩmbo ũrĩa rũgũkorwo rũrĩ fire hamwe na hiki. Ekĩrĩte kaimoji ka mwaki na gita na hiki magĩthũngũtha. Na thutha wa mũndũ ũmwe kũmwĩra atĩ aronania muscles na we no kũhĩtũka na atumia, nĩho Samido augĩte atĩ nikose kualima nilimwe kama wewe, alafu nipate tumbo kama hiyo yako inakaa kibuyu ya maziwa. Samido akiuga we na hiki ndaratigana nao kuona ndekwenda kũgĩa na nda ihana kĩbũyũ kĩa iria. Rĩu Karen amenye ũrĩa egwĩka mena Aidan, kuona mũthuri ti Samido nĩarutĩte mũgambo na gũkorwo agĩkiuga ũrĩa we arĩkaga na nĩgetha nda yake ndĩkahane ta kĩbũyũ kĩa iria. Mwĩroreri, ngũcokeria ngatho nĩ kwĩyonera video ĩno.